Gatho mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha tukorwo tukimurika andu aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa gutigirira ni mateithiriria muingi wa bururi ukinyukia ikinya rimwe kana meri hari uthii wa na mbere. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tunyitanire nawe na kinyi muno tondu turi na ithaga ria mwanya. Ni umwe wa aria makoretwo muhari wa mbere kwagirithia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ oĩkaine ta Alex Gitonga ni umwe wa andu atandatu aria mehĩtũkĩtio kana mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo marĩ certified cow signal trainer. Ni agũtũtarĩria nĩ kuga atĩ ũguo ni umwe wa mabarũthi 150 aria mehoketwo ni rũhonge rwa USAID kuma bũrũri wa America gũkorwo magĩkinyanĩrio mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ na tũgũkorwo tũkĩmũmenya na ningĩ tũmenye mangĩ maingĩ megie ũrĩa ng'ombe iria tũrĩ nacio na mũtikai ũrĩa tũngĩmĩũkĩria na ranjĩra gũtirĩ mũtikai. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you muno bwana Njoroge. Gatho muno. Ndakena muno ni Kameme TV. Riu tukwamba twambiririe riri. Ni njona mwiroreri ni aigua certified cow signal trainer. Tambo tuthereria hau niki kiu. Kenya Bay njuge njitagwo Gathi wa Gitonga na gwitu ni kuria Gatumbiro tetu Nyeri kuria kwa Governor Kahiga kuni kunjiarirwo. Certified cow signal ni kuga atiriri mundu ngirora ng'ombe akwire ng'ombe uri reciria mundu ngihota kwariria ng'ombe amire erute iria na riume kugo ng'ombe ukuruta kilo 10 erute kilo 12 kugo turoraga maundu macio haria ng'ombe egukoma uria ng'ombe egutukanirio irio na ekuheo iria atia egukamwo atia maundu mothe ma ng'ombe ni mucio twitaga cow signals. Tuhutiria nao ha agent of change, champion of change tukoretwo tuli andu 1,500 thiini wa Africa yothe na twatrainirwo ni USAID Feed the Future program, Africa Lead program. Champion of Change ni program ya President Barack Obama uria urakiri president wa America ucio ndakiri mwana witu kau ni gaitu wa gwiciarira uko guo tugitrainwo mundu ungihota guthie kuri muingi na kuri community na mathomithie na maiguithie na mathaithe mahote gucenjia tume haria turi tuthie hau hangi na gikiro kiu kingiri ni gikiro gia kugia munyu muhuko ni muico horo ni munyu ni kiria giguingira muhuko maica mathie na mbere no twarie githungu kingi no twarie kema training maingi muico horo niki ni mbeca. Reka tucoke haria Gatumbiro tetu. Yes. Ndugu yaku na ng'ombe ri yambirie tetu kana wambia ni undu wa munyu? Ndugu yaku na ng'ombe yambirie kuria Gatumbiro kuria gwitu tondu ni ngoragwo ndi neighbor wa Ngare wa Maathai na Dr. Dan Gikonyo. Riu cucu ri uria uciarite my dad ri etagwo Wangui na rohuruka kwega kuraga nio mambiririe ndiri ya Tetu Dairy mena nyina wa Ngare wa Professor wa Ngare wa Maathai cucu nake ni ahurukire na nyina Ndagitari Gikonyo ari oho ni cucu mwega muno. Riu acio nio matwaraga iria handu hetagwo Kabenguria. Riu magitwaraga hau na makahota guthomithia Dr. Gikonyo na Professor wa Ngare na my dad ngiona atiriri ihoro wa ng'ombe no hote hena kaundu hena ki na no mene miaka iriku yo hindi yo ni miaka ya gatene riu na ithuiri muthe nake my dad nake ni ahotete gututhomithia ona iria ririku o riu ngiona atiriri undu uyu tungiunyita uguo ri na ndi uthomere wega ri ni undu ungiteithia bururi witu wa Kenya na Africa kunina uthini na gukiriti utonga. Gicoka ngiona atiriri wa Ngare wa Maathai Professor arumeirio horo wa miti Ndagitari Kamau Stanley Kamau wa Ndutu wira wake ni ndu kuhura ndutu onetagwo Kamau wake wa Ndutu una Njoroge ri ugetagwo Kamau wa media koguo wira uria uraruta ni urute wira no urute na ngoro imwe na ninge gitwo Gathi wa ng'ombe kana wa cow signal. Yes niguo kinya ni mwati kinya atandatu ri ta tutaririe thabari yaku ya githomo. Ndambirie kuria Gatumbiro primary ngithoma na ngihituka wega muno ngithie Chinga Boys ngihituka wega muno ngithie University of Nairobi ngithomera Bachelor of Science Food Science and Technology horo wa irio na technology ya guthondeka irio na gucikuria. Gicoka ngiuma hau ngithie Israel kundu wetagwo Galilee College ni kuria Jesu aciarirwo ngithoma 2009 nginya 2010 ngithomera uhoro wa ng'ombe kurithia na gwithondeka validation gwithondeka iria na indo icio ingi.
icoka ngĩthi Kenya School of Government na kuo ngĩthoma ũhoro wa gũkĩramata projects, what we call project management. Ũyũ wa Signal naguo ũrathomeire kũ? Ũhoro wa Signal naguo ndathomeire Netherlands, andũ metagwo Kao Signal International, na ndĩragĩkwo certification. Na ng'ombe hana mwana. Ng'ombe wa mbere ndĩaragia. Kengũrie kĩũria. Njũria. Mũtumia nĩ athi maternity, nĩ aheo kana. Macommunicate atĩa na mwana ũcio? Nĩwe wĩciragia ũrĩa kana kareciria. Koguo nĩwe agecireria. Rĩu niĩ hana mũtumia ũcio. Wĩciragĩria ng'ombe. Yes. Irenda atĩa? Yes. Nĩguo tũke rĩu twambĩrĩrie ikinya gwa ikinya rĩ. Ng'ombe ĩrĩa ĩ harĩa Gatũmbĩro rĩ, na ĩngĩ ĩkĩrure kwa nyina irimũ, na ĩngĩ handũ hangĩ rĩ. Ng'ombe ici irabatara uma rita ĩmwe nĩ hĩndĩ ya ciara. Irabatara atĩa nĩguo yambie gũcenjia? Twambie thabarĩ ĩyo. Ng'ombe gũtirĩ ng'ombe ĩrĩ iria. Ng'ombe nĩ gwĩkĩrwo ikagĩrwo iria. Gũtirĩ ng'ombe mũtikai. Ng'ombe nĩ gũkora mũndũ akoragwo mũrĩmi amĩhũtĩtie. Koguo angĩkorwo ndũnamĩkĩra iria rĩ, angĩkorwo ndũnamĩhe maĩ rĩ, angĩkorwo ndũnamĩhe mahuti mega rĩ, angĩkorwo ndũnamĩhe dairy meal njega rĩ, ũraki expect ng'ombe ĩyo ĩrute iria kũ? Ta rĩu ngũhe ngerekano. Mũciĩ rĩ, gũtiaga mĩrigo ĩtatũ o mũthenya, na nĩ mĩrigo mĩega ya thara kana mahuti mũthemba ũngĩ. Na ng'ombe ĩyo no ũrĩkora kũruta iria no mũrathumburana. No ngĩtheke hau tondũ rĩrĩ. Mĩrigo ĩtatũ rĩ, mũrigo mũtumia aigĩrĩirwo ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kilo 40. Nĩni. Kwa mĩrigo ĩtatũ nĩ ta kilo 100 rĩmwe ũguo. Kilo icio 100 thara hĩndĩ ĩrĩa watuo rĩ, harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia ng'ombe harĩ thara ũcio. Kwa harĩ kilo 100 cia thara hĩndĩ ĩrĩa watuo. Nĩ kilo icio ithatũ. Nayo nĩyo twĩtaga dry matter. Ng'ombe no ĩrĩ kilo 100 rĩmwe. Ndĩngĩnina. Koguo nĩ kĩo twencourage nginya mũrĩmi ona akĩhohie thara ũcio nĩgetha kilo iria ithatũ rĩ, ng'ombe hote kũrĩa ona ĩngĩkĩrĩa kilo 30 kana 40 ĩkĩ atĩa. Kũfeed ng'ombe na ndigũkenda gũtuĩka very technical rĩ, nĩ ũndũ wa maitũ ũrathikĩria harĩa Gatũmbĩro na kũrĩa kũngĩ rĩ. Ng'ombe tũmĩheaga kĩndũ gĩtagwo dry matter. Kilo 14 nginya 19. Na dry matter ti mabebe momũ. Ti irio nyũmũ. Ti irio nyũmũ. Nĩ rĩrĩ mabebe kilo 10 rĩ. Niki kirateithia ng'ombe hau thĩinĩ. Wakorwo nĩ nyeki ya kilo 10 ya boma road theru rĩ, ũrakora rĩngĩ nĩ kilo 9 irateithia ng'ombe. No thara, ũkoraga thara wa kilo 10 nĩ gramu 300 marateithia ng'ombe. Kwa ng'ombe nĩ kũbatara ĩrĩe thara mũingĩ mũno. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ, gũkorwo ng'ombe nĩ ikĩtie matatha ĩto nĩ ĩrĩire yahũna. Ti kuga atĩ ũguo nĩguo gũcoka ningĩ ĩrute iria. Rĩu niĩ to nĩ ngĩthomeire Kao Signal rĩ, nguona ng'ombe ikia matatha ĩyo tũmĩtaga lumen field namba 5. Ĩyo nĩ poor management, poor feeding. Ng'ombe ndĩbatiĩ ikie matatha. Koguo lumen field tutaraga from 1 to 5. Wona ng'ombe nĩ yaikia matatha ũkamenya ĩrageria kũrĩa mahuti maingĩ mũno nĩgetha ĩgerie community dry matter ĩrĩa ya kilo iria tugire 14 nginya 19. No no aigua ũngĩmĩhe irio cina dry matter ĩrĩ igũrũ ĩkũrĩa irio nini na ĩkũhe iria rĩingĩ. Na ndĩgũikia matatha. Ĩgũkorwo na lumen field ya ithatũ. Koguo kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa ta ndarĩria no tarĩrie mwĩroreri. Rĩu rĩ wa mbere rĩ harĩ maũndũ matandatũ tũroraga harĩ ũrĩithi wa ng'ombe. Tutoraga kĩndũ gĩtagwo protein. Ũngĩheo nyama no heo minji ũngĩrĩa kĩ? Ingĩ tũgũcagũra nyama. Rĩu nĩ wakĩona rĩu. Koguo rĩ ona ng'ombe nayo rĩ nĩ ũĩ nyama yayo. No nĩ ndĩrakwĩra. Rĩu koguo niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ ndĩrona Signal. Ona ingĩiga Lucani harĩa na njige dairy meal harĩa na njige nyeki harĩa na njige mabebe momũ. Ĩkwamba ĩthiĩ harĩ dairy meal. Ĩcoke ĩthiĩ harĩ Lucani. Ĩrĩrigĩrĩria na mabebe kana ĩkorwo nĩ hũnire yage gwĩka ĩtigana namo. Koguo rĩ ona ng'ombe nĩ ũĩ nyama, nĩ ũĩ minji, nĩ ũĩ ndengũ, nĩ ũĩ mboco. Rĩu ũbatiĩ ũhe ng'ombe irio njega. Wakorwo nĩ dairy meal rĩ, irio nyingĩ nĩ ciekire atĩa? Ciathũkire. Rĩu koguo either no ĩthondekere kana ũgĩcarie irio njega. Irio nĩ ciathũkire thoko-inĩ. Na no igwe indo iria ciothe irabatarania. Ũrĩa ũtarĩ no hoti na gwĩthondekera rĩ, ndĩrabatarania ngorwo na indo cia gwetha raw materials icio na ngorwo nginya na macini ya gwĩthondekera. Ta ndeithĩrĩria nĩkĩ na kĩingĩka nĩkĩ ingĩhanda gwakwa. Gũthondeka irio cia ng'ombe rĩ, tũtũmagĩra sunflower seed cake, tugatũmĩra cotton seed cake, tugatũmĩra soya bean meal, tugatũmĩra wheat pollard, tugatũmĩra wheat bran, tugatũmĩra maize germ, tugatũmĩra DCP. Indo icio ciothe na dairy premix, Diamond V icio. Ona Magadi salt formula icio twĩ nacio. Both for irio standard na irio high yield. Nĩtũthondekaga na nĩtuonagia andũ gũthondeka. Rĩu koguo mũrĩmi agĩkorwo na ng'ombe nyingĩ
no atuone tumutrain uria agutukania tumuonie nginya kuria kugura indo njega to ningi ona indo icio no ukore ndawako ni wheat bran kana wheat pollard ni njo kana ukore maize germ nayo itukanitio na maize bran igakorwo ni kindu gitarateithia ng'ombe tugaga atiriri garbage in garbage in garbage wahe ng'ombe kindu gitari kiene onokyo gikuma koguo nawe thondekera irio uthondeke na indo njuru kona irio cio ni gukora ire njega and you know tugaga atiriri dairy farming is a business, dairy farming is a science, so you use science utumagira science to do business. Rĩrĩa twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria nĩ njũĩ nĩtũkũrora mangĩ maingĩ na tũmenye atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ gĩothe ũrĩ nakĩo kĩgiĩ ng'ombe rĩ hihi nĩ kĩrakinyĩra andũ kũrĩa macinani ona kũrĩa ũtarĩ hihi kũrĩ ũndũ ũreka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gĩakinyĩra andũ othe nĩguo gũkinya kũrurumũka rĩ kuma Gatũmbĩro nginya Kĩrurĩ nginya Mombatha rĩ tũrahũka ithuothe. Mwiroreri tuthiete na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na ngwĩciria nĩ ũreiguĩra atĩ to nginya ũkorwo ũkĩhe ng'ombe mahuti maingĩ na ikia matatho ũkamenya nĩ ũtete njĩra aca nĩ ũramenya maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wagĩa na magetha marĩa magĩrĩire ma iria. Tuthiete na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Alex Gitonga wa Gathii agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe.